Taũni ya Kangema na Gakĩra, mbica ya gĩko kĩrĩa gĩterĩga kũnganio nĩyo ĩragũtũnga, ahũri biacara makiuga ũyũ nĩ thĩna matũire naguo kwa ihinda. Kĩrĩgĩte kuoyo o mweri wa gatatũ kĩmborera ici ciĩna gũkũ thutha wa Gakĩra, na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩrehe thĩna mũnene mũno harĩ afya ya andũ, tondũ mĩrimũ na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkĩũĩkaine yumaga gĩko-inĩ. Kwĩna maĩ maranyũrũrũka kuma gĩko-inĩ gĩkĩ ta rĩu hĩndĩ ya mbura. Makanyakanya ma mothe nĩ mangi atĩ no nyambire hure ngi kana rĩngĩ display. Ta rĩu ona ũngĩingĩra haha thĩinĩ nĩ ũkuona mbũa, wahota gwĩciria atĩ nĩ irio cigĩtwo haha, no nĩ mbũa iria itigarire gũkũ ciahaicĩrĩra kũrĩa rũcinĩ nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ. Maratwĩra ona thengia wao gũkorwo nĩ marĩhaga igoti mationaga umithio, amu aingĩ rĩu nĩ mahingĩte mawĩra mao, kuona ti andũ aingĩ metĩkĩraga kũhĩtũkĩra gĩko-inĩ kĩu. Tũra biacara ya mbaũ nĩ twagire gwa kũgeria, tondũ barabara ĩyo muona ĩhũrĩtwo mbica nĩho tũgeragia, na kerĩ tũgeretie kũmĩthondeka nginya na makonia, na twageria kũmĩthondeka rĩ, ta rĩu nĩ ĩrakururio nĩ rori ĩyo ya kanjũ yũkĩte ĩkega ta yoe takataka, ĩkĩaga kuoya takataka ĩkĩgarũrũka ĩgĩcoka, kwarĩ mũthenya wa Monday. Rĩu rori ĩyo rĩ yagarũrũka rĩ nĩ yamomoranirie harĩa twathondekete na makonia. Nakuo taũni-inĩ ya Kahuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mbica no ta ĩyo ĩragũtũnga o haha stage-inĩ ya taũni gatagatĩ. Ona nĩ anake aya manyitagĩrĩra ngĩrũga haha makanjigĩra mahiga, ũguo twĩna thĩna mũnene wa mborera na twĩna mũkawa haha, yani na nĩho tũrĩaga na nĩ tũraremwo nĩ kũgera ho. Nĩ ndĩna mũkawa haha mborera-inĩ ĩno, na nĩ ngĩte mũno tondũ nginya customer ciakwa nĩ ciorete, ona ndirahota kũrĩha magoti, akwa hĩndĩ ndĩrahingĩte nĩ gũkorwo customer ũkona mborera ĩhana, arona mũkawa ũhana atĩa o mborera, takataka ciothe ciraitũha, wakorwo nĩ nyamũ cia twana cirateo mborera-inĩ ĩno. Taũni-inĩ ya Mũrang'a kĩrĩa kĩgũmĩire ahũri biacara nĩ kũhingana kwa mĩtaro ya maĩ ma gĩko na marima ma mĩtaro ya gũte gĩko kuongerereka. Especially hĩndĩ ya matawa ma bara mora, mũndũ agĩikũrũka ũguo rĩngĩ akĩhĩtũkana na ngari, acoka mwena hanini ũguo okaingĩrĩte irima rĩrĩ. So far nĩ njoete andũ atatũ magwĩte irima-inĩ rĩrĩ, na mũndũ agwa rĩngĩ ũkora aigua nĩ ateo wareti, na tondũ nĩ irima rĩa sewage ũgakora rĩngĩ wareti kana na thimũ nĩ ciathiĩ na maĩ. Thĩna ũrĩa tũrona nĩ mũtaro ũyũ wa kuma harĩa Maathai gũkĩra drainage ya mwena wa Marigiti, maĩ macio mararuga makaingĩra nyũmba. Nĩ tũbowandĩte complaint citũ many times kũrĩ arĩa concerned, na ndĩrĩ rarorwo na mũtaro ũcio tũgiĩte mĩaka yothe. Ta rĩu kũraura nyũmba icio itingĩikarĩka, na nĩ tũrona nginya maĩ macio nĩ makũwikeni nginya nyũmba. Mĩhang'o ĩno ya gũtigĩrĩra taũni ici ciothe nĩ theru na gĩko nĩ kĩonganio rĩrĩa kwagĩrĩire ĩbatiĩ kũrutwo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Mũrang'a. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩyo Kangema akĩranĩra nĩ gĩkũrorwo. Ona mũngĩrori access ya handũ hau barabara ĩyo nĩ hingĩtwo mwena wa na rũgongo, no rũciũ tũrageria ũrĩa tũngĩhota tũtige rori nĩ yaingĩra na hau na nĩ takataka nĩ ikoyo, na andũ acio mauma genuine na mahena takataka nyingĩ, no tũkũmoria matũkirĩrie ro ũguo tondũ mũthenya wa rũciũ rori ĩyo no ĩgoka. Ahũri biacara aya mehĩtĩte kwaga kũruta mbeca cia igoti wakorwo kaũntĩ ndĩkũmateithia, kuona marĩ nginya ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Mwangi wa iria na mũturi maremwo rĩ, bara ĩno nĩ tũkũmĩtua itũ, na ithuĩ tũtingĩgetĩkĩra mũndũ ona ũmwe ũgoka na haha na atĩ gũtũrĩhia license kana gũtwĩra tũgate kĩna kana kĩna, tondũ mawĩra maya nĩ ithuĩ tũraruta, twĩrutĩire na moko maitũ, tũgacoka mũhuko niĩ ngaruta 100 ũrĩa ũngĩ akaruta 5 nĩgetha tũteithĩke. Takataka ta ici matigaga marĩ kanjũ itigaga yarĩ handũ magacina. Rĩu kumania na mũthenya ũcio cia cino ndũraga kĩrĩa thia Mũrang'a, ndũraga ngomaga wodi nĩ ũndũ wa mwana. Gĩko gĩkĩ na gũthũkanga gwa barabara ici gũcũngĩrĩirie ene biacara kũhinga biacara ciao kaimana. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ taũni ya Kangema kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.